that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kiambu County. Kwihitithio kwa Dr James Nyoro arita Ngavana wa gatatu kaunti-ini ya Kiambu ni undu umwe wabatirite ikiro ciake thutha wake gukorwo ari munini wa Ngavana kwa ihinda aria miaka 2.5. Dr James Nyoro uria ni mutaramu wa megi urimiti mugeni hoka ni utungata amugatagati ka mwaka wa 2013 nginya 2017 ni atungatire wabici-ini ya president arita mutarani wa maundu megi irio na urimi kuria ararutithanagia wira na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto. Dr Nyoro athomere University-ini wa Nairobi na London Wyn College na thutha mutheri kwambiriria thabari yake ya kiuteti mwaka-ini wa 2013 akihuranira giturwa kia Ngavana kaunti-ini no akihotwo ni William Kabogo. Ningi Nyoro no atungatite arita murugamiriri munene wa ruhonge rwa Rockefeller Foundation kuuma mwaka-ini wa 2008 nginyagia 2012 hamwe na honge ingi ta Bill Melinda Gates Foundation mwena wa Washington o undu umwe na Tegemeo Institute. Thutha wa kuingira utongori-ini wa kaunti-ini ya Kiambu Marina Waititu ni kwagiire matanya maingi megie uthii wa na mbere no ihinda inini tu gukigia na njetukano gatagati gake na Waititu na riria Waititu athitangirwo na thitango ya ungumania. Nyoro akianirira ati ni kunyitirira giturwa kiu undu uria wonekanire gukorwo ari ucamba munene hariwe. Nyoro ndakoretwo akionekana kuingirirwo teti wa ndoro tangia teti na gukorwo ati we ni mutaramu thengia wa gukorwo ari muteti gukahe muingi wa kaunti ya Kiambu mwihoko munene wa ati ni gukorwo agitongoria uthii wa na mbere kaunti-ini no kwa ihinda ria ritigarite ria miaka 2. Kameme TV Waithira wa Gichohi.